Rĩrĩ maabitha a borithi a wathani wa matũra mathiĩte na mbere na kũhũrana na ũrugi na ũnyui wa njohi thumu. Makĩria ma lita 680 cia njohi thumu nĩ cithũkĩtio mwena wa Kahuro, mũciĩ-inĩ ũmwe kũrĩa njohi ĩno ĩrarugagĩrwo. Mũciĩ ũyũ nĩ wa mũthoniwe wa mwĩkũĩrwo mũnene wa ũrugi njohi ĩno, kũrĩa kamanda wa borithi Mũrang'a Kainga Mathio orĩtie mwĩkũĩrwo ũcio kwĩneana moko-inĩ ma borithi mbere ya aikĩtio ngono. Mũngũrũrio ũyũ ũrĩa gũtongoretio nĩ County Commissioner wa Mũrang'a Patrick Mũkuria ũhithũrĩtie njohi ĩno ĩrĩa ĩkũrugagĩrwo ndiramu-inĩ nene, nayo mĩtũngi kĩhĩri yuma na methanol ĩrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Tũranyita lita 680 680 liters na nĩ tũkũmĩtwara nĩgetha ĩrorwo, no ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra, na ũrĩa tũranyitire nayo nĩwe mũndũ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra kahinda karaihu. Ahunjia kuma sub-county ya Kahuro magĩtũkunyĩra atĩ nĩ manogete nĩ gũtabania mathiko matũra-inĩ kũrĩa akuũ aingĩ marakorwo marĩ arũme arĩa manyuĩte njohi ĩno thumu na gũtuĩka igege na mũthia magakua oro ũguo. Ĩno nĩ endagio raithi nĩ tondũ nginya ona igoti matikoragwo marĩhĩte. Tondũ twaria na andũ a Kenya Association of Manufacturers maigaga ũngĩruta kosi yothe njohi ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ thĩ wa igana. No ũrona njohi ici ikĩendio 90, 88. Koguo no nyende kwĩra andũ aitũ memenyerere mũno njohi ĩno marenderia. Kamishna akiuga kĩeha kĩnene nĩ kuona mũrugi njohi ĩno thumu ya kũraga anake a Gĩkũyũ no mũikari wa gũkũ Kahuro, na gwĩkĩra mũkonde atĩ mũndũ ũyũ arĩ na tũrabu 120 twa njohi ĩno thumu, na harĩ irabu icio 120 14 ciacio cirĩ gataũni-inĩ gaka ga Kahuro. Kĩũria kĩnene arĩ gwathire atĩ akĩheo marũa ma kũhingũra irabu icio ciothe. So nĩ a matter of time, tondũ tũtingĩtĩkĩra andũ erĩ atatũ makorwo nĩo maranyarira rũrĩrĩ witũ. Twĩna list ya andũ arĩa othe makoretwo magĩthumbũra ũhoro-inĩ wa njohi, na gũtirĩ ona ũmwe tũgũtigia. Kũngĩ nakuo kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, aikari a itũra rĩa Mbuci gĩcigo mbunge gĩa Kipipiri marokire gũthararia mĩhang'o ya mathiko ma mwanake wĩrĩga gũkua, gũkĩrĩkana akuire thutha wa kũhĩnda njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe. Aikari aya arĩa mauma na marakara maingĩ moire watho moko-inĩ na gũcina kĩrabu gĩkĩ, na thutha ũcio mathiĩ na macina mũciĩ wa mwene kĩrabu kĩu, na mũthia matwara mwĩrĩ wa mwanake ũcio ceceni-inĩ ya borithi ya Geta makĩenda kĩhoto kĩa mwanake ũcio gĩthingatwo. Arakuĩrĩire nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa tũgeretie kũhũrana nayo, ona twahũrana nayo bado ihoto citironeka. Rĩu andũ nĩ manyitirwo nĩ marakara mathiĩ mauga mwanake ndagũthikwo. Tũtingĩrekereria mwana witũ athikwo, no nginya kĩhoto gitũ kĩonekane tondũ nĩtũturĩtwo mũno. Kĩrabu kĩu kĩhũragĩrwo arũme makarutwo nguo makaborerwo gĩthaka, magatigwo matarĩ nguo, magatigwo matarĩ mbeca. Nĩtũnogetio nĩ kĩrabu kĩu na twauga mwene onaka no tũgũcina. Wakĩigua kamũhua ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.